Thegio ugethi na mbere na kwirorera inoro rucine he ibuku ndareherwo riri nirio mugikuja uka kwari uhoro wario uhoro wigie ruthiomi rwa gikuyu ritagwo Ngai wa hiti na ng'ano ingi na kwa gutura Ngai wa hiti uyu ni uriku ndina ageni eri studio ti mutugo wakwa korwo na andu eri no uria mahinda marathi turithia tuki marehaga uria ndirahe rutha ni my producers Njoroge wa Githĩnji na Joan Njaro karehe andu aingi twina mundu gwitwo Ngugi IG na Councillor Njohi thini wa studio na turacira maundu mamukonie uria turonire muthenya wa ira ri kuria Nakuru kuria Bungoma na kuria Kakamega undu ucio no heno undu uratwira wa 2022 Councillor ni turahotire uhoro ucio turonire kuria Nakuru ri ni turonire mundu umite Rang'ata kuria thuritwo gathi kuhura tia gas mateke Nakuru tukona mundu thuritwo Kericho akinyitwo Matungu ena nyanake acikuite na rori na mbia na ndotono na ithanduku riihũire kura tukona mundu uplantitwo ati we ni agent wa IEBC mutumia akaheo nginya kabuti ka IEBC na baji agatonya kundu na ithanduku na watwiria ego githuthurio hanini preliminary kuratwika andu acio ri ni amurengo fulani o andu aria maturaga guku Mount Kenya mathararagia mathiko mokire gwitu Nyandarua makirwa mathiko ma muhecimiwa wetagwo wa Maria magethi gatondu makiugiriria Peter Munya mathiko-ini magethi Thubukia makirwa mathiko-ini he andu aria makoretwo makirehe ngui o andu aria mahurite muhecimiwa kamanda kanitha-ini no macokire magethie Keno makirwa kanitha-ini na ugikua andu eri ni tuonete andu acio ni andu amurengo uriku nacio nio maranungia bara undu ucio uratuonia atia mwaka ukite uratuonia tungikiaga kwiga na mibango iria iho na tungikiaga gukihitukia BBI tondu nio turakiona nio kihonia kia ngahiha na bara cia maundu ma ithurano no guthuke makiria na tuge atiriri mugikuyu ni abatie kuhingura maitho tondu mugikuyu no urahuthika thini wa maundu maya moru maria maroneka siasa-ini ingikuhe ngerekano muthenya wa Sunday kuria Gatanga tuonire muithiramu ahetwo kanya kanitha-ini akaruma mutongoria wa bururi na agacambia BBI na ikaria itura ria Gatanga we maica maria turite Kamau uriona Rigathi wa Gachagua kana mundu gwetwo Moses Kuria ai invitetwo ni Ndwale muthigiti-ini akahunjia njoru cia BBI kana akahunjia uru wa aithiramu acio kana andu a North Eastern niki maundu maya mahanikaga o guku gwitu nia mararehe maundu maya mugikuyu no nginya akura netho ahingure maitho amenye tuthukia ni turiku na ebange eheranwo na tu aya kwa ni kwenda kurunga hanini njuge aithiramu ni a Kenya Ngugi yes IG yes heno ũgwati 2022 ni ndona ũgwati mwena muno Kamau tondu gwiciria ni wina ni njiraga andu aingi ni ndiaciarirwo Nyandarua ni ndairwo Rift Valley kuri Soi kwitaga Moro na Kamau ithuĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ witũ ndũ andũ meciragia haro ya 27 ithuĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ witũ 1992 kuma hĩndĩ ithuĩ twatũire twikara center-inĩ rĩu center-inĩ nĩkuo twahũrirwo 2007 na kwanjĩtie o ũguo Kamau na bara ndĩrĩ mwago tondu bara nĩ gũkorwo nginya na wĩtĩkangu wa thakame na kĩeha gĩakwa kĩnene mũno nĩ atĩ thaa ici ti atĩ nĩ ũrĩa 27 kwari atĩ nĩ ndũrĩrĩ fulani na fulani ciahũranagwo thaa ici gũkinyĩte atĩ nĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ ni mugema na mugema nyumba ya mubi nithio turu haro rindu turore idio Kamau na nduge I want to request na honge citu ciothe cia thirikari undu uyu ni ubatie kuninwo no ninwo kaimana tiga ni Ngai watuigwiriire tha in 2007 buri tutingie naguo Kamau tiga ni Ngai watuigwiriire tha to ni ndari kuo na ndari gatagathi-ini wa haro Kamau ni nyonete mundu mwinake hau agathecwo Kamau na ni mugwe wa thumu agakua hau agathi na wakua mwe wa mundu ti wa ng'ombe na mwe wa mundu wana wakua ti ati kuga ni ukuriukio ajugi atiri twaga kwimenyera Kamau 2007 ikonekana tari wari muthako wa joke to thaici Kamau ureke ngwire mundu wanarumwo ni nyoka ona akamukwaga thithumu kwa Kamau na ugikamenya ati handu fulani ndageire ri na hari na andu mahurire kana hari na ũgwatire next time ukigera hau ni ugakorwo wibangite muno makiria uguo njire andu thirikari ni batie gwika undu ndikahe andu gitumi ya kujiam as communities kana as individuals to ti kwega Kamau neguo haya good na twende bururi thayo mbere he mundu etagwo Karanja wari muru aranjira uhoro ucio mwario wa barabara kiari kioneki kia 2030 ne vision 2030 kwa guti jubilee rehete bara I want to tell them this gwenda gucokerio governments are perpetual thirikari
thirikari ikoragwo na mũtaratara nginya Uhuru ena plan ti ate owe wiki ti ya thirikari yake ni nginya thirikari iria ingĩ igoka government perpetual tutikwenda thirikari hana ta ya mũtongoria fulani ndikwenda kũmũgweta haha ati we mũtongoria ũrĩa warĩ kuo aga gũthurwo rĩ we thibitarĩ iria ciakinyĩte gatagatĩ rĩ ndathire na mbere anjirie kwa ciake gatagatĩ koguo no tũkuona na wastage njũru mũno and then this also tells us that mũtongoria witũ wa bũrũri we ti mũndũ wa kwĩyethera ngumo tondũ kama weko marauga atĩ ũcio warĩ wĩra wa Gĩbakĩ rĩ Uhuru ndagĩragĩakire ciake express highway ono ndagĩra kanjire auge gwĩka kĩndũ kĩngĩ but ndĩmero governments are always perpetual ati mũtaratara wothe wa thirikari nĩkĩo tũkorwo na kĩruta vision 2030 na ndĩarĩ ya Gĩbakĩ ona ti ya Uhuru ona ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ egũthiĩ na mbere nĩkĩo nginya president aranjirie ana projects anjĩtie na ndekũrĩkia nacio aga gũkorwo arĩkĩtie rĩ he ũcio goka rĩ ti atĩ acigakomerera hau akoera hau athiĩ na mbere nake rĩ eke atĩ this are really na nĩ marathon this are really ũrĩa president ugaga atĩ mũndũ ateng'era na kamũtĩ ũkanengeria ũrĩa ũngĩ ũgateng'era no atĩ ndũngĩneo kamũtĩ atĩ rĩu wanjie gũcoka thutha atĩ nĩgetha tondũ ũrĩa wateng'era no kondũ nenda ũrĩa arateng'era haya tũrorete tũthiĩ tũgũtuomeria tũrĩ hau rĩ njĩkire mbũthĩ yake hinya andũ maugaga atĩ yarĩ mĩbango ya Gĩbakĩ ini kwenda ngwire uma thirikari niyo ya Gĩbakĩ rĩ vision 2030 ĩkĩandĩkwo rĩ president Uhuru Kenyatta nowe warĩ minister of finance and economic planning nĩ ũmwe warĩa maikarĩte thĩinĩ wa metha ĩyo actually yarĩ department-inĩ yake nĩ ũmwe warĩa macorire vision 2030 nĩkĩo ahotire kũiyũkia kĩoneki kĩu na aragĩtwarithia wega na tũtangĩona mũndũ tũngĩhoka na gũtwarithia kĩoneki kĩu 2022 hena thĩna na Uhuru nowe ũgatwĩra atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkĩ rĩ ndereba wakĩo nĩ ng'ania nowe ũiyũkĩtie kĩoneki gĩkĩ twarĩ nakĩo na Gĩbakĩ ndĩrokire ndĩragĩtwarithia nengera ng'ania nake atwarithia haya nĩ waigua ũguo 2022 nĩ mwaka wa ituĩka president ũrehera na uge na nĩ gũgĩthiĩ ragĩthiĩ nĩ akera andũ na maigue kwa maoni maku councillor Njohi tarĩ gwitũ ndũnyũ njerũ rĩ ithuĩ president ũngĩkĩmũkararia nĩkĩ na agĩũka tũtiarĩ na bara ya kuma Ndinda gũthiĩ Kĩrĩma ya kuma Engineer gũthiĩ Kĩrĩma tutiarĩ na bara ĩno ya kuma haha ũguo handũ gwĩtwo Gĩthioro gũthiĩ Naivasha bara ĩno ya kuma ndũnyũ njerũ gũthiĩ Gĩtambuci ĩthiũrũrũke ũguo wa Njohi yumĩre Kabuteni tũtirarĩ na kĩganda kĩa waru mũndũ ũratwĩcirĩtie wega ũguo na aratũthondekera kĩnangobu na Nyandarua itũ ĩragĩra rĩ tũngĩkĩaga gũkĩmũthikĩrĩria tũthikĩrĩrie tondũ kwĩna angĩ marathi makĩgwetagwo marĩtwa ma ũhoro wĩgiĩ succession gwakĩrwo ũcio nĩ mwega ona ta rũcio kwĩna igongona tuona magathĩti-inĩ na Njoroge kũrĩa Embu rĩa gũtua speaker Mũturi spokesman wa rũrĩrĩ kĩrĩa gwĩkĩte bwana Kamau rĩ kwĩna mburoka nyingĩ ĩna andũ akoroku maragaya nginya mũthuri muoyo magĩtahagia nyanja yake mona mũthuri ta hinga ritho hanini gũcũnga hanini ũguo magatahia nyanja yake mburoka nĩcio nyingĩ cia kũhĩngĩca andũ mwaria wa rũrĩrĩ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na hatirĩ nongĩ we have no lacuna in leadership thĩinĩ wa Gĩkũyũ icio mburoka ciothe tigana cio nĩ andũ marahang'ĩra nda ciao na amwe tacio ũragweta haha ũguo rĩ he mũthuri njiguĩ ũkiuga haha thĩ gwitũ Nyandarua atakĩrĩoka angĩkĩarĩrĩria andũ a Nyandarua na ndakĩrĩ akinya kũu akiuge atĩ ũhoro wa gwitũ ndagĩtuĩka spokesman witũ ndarĩoka ona kũnyitanĩra na ithuĩ onake ona mũcumarĩ tũgĩtwĩna gathĩna ndarĩ atũma angĩtuĩka mwaria witũ atĩa haya nyanja ya mũthuri nĩ ratahio Ngugi ndikwenda kũhũthĩra hash word no ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ andũ matarĩ mĩtugo ngwĩciria kamba niĩ ndikĩrĩ mũthuri no ndĩmũhakanĩrĩre na he maũndũ twĩragwo tũguo Councillor Njohi auga na reke njuge atĩrĩrĩ Uhuru ndatuĩkire president oro ũguo mwarĩria wa community nĩ community identifyaga onete yugĩte ona thaa ici Kamau andũ matanjĩte kuga atĩ nĩ ngwenda gũtuĩka spokesperson mũndũ nĩ ikara ũguo na ũkaigua ng'ania handũ he kamuha kaikio haha he kamuha kaikio koguo njogoo yonekaga no gacogoo gacui thaa ici ndũngiuga atĩ nĩ wakũra thaa ici rĩu warĩ mwera rĩu nĩ wekwo transplant rĩu wenda gũtuĩka gacogoo anjĩre andũ atĩrĩrĩ Uhuru gũtirĩ kũndũ arathiĩ na ũguo Councillor Njohi auga Uhuru akoragwo ngoro-inĩ citũ na Uhuru nĩ tũĩ maũndũ marĩa ekire community spokesperson wa community nĩ mũndũ wĩna interest ya community thĩinĩ wake nĩ mũndũ hena kaũndũ arĩ eka unique ikionekana atĩrĩrĩ atĩ angĩthi metha-inĩ rũrĩrĩ rũkorwo rũgĩcirirwo ũru na we mwene nĩ ara benefit no arege maũndũ macio tũtirĩ tũrona mũndũ thaa ici ũngĩhota kwĩhotha ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta ehothire na ehothete nĩ tondũ wa rũrĩrĩ nyũmba ya gema na bũrũri ũyũ witũ tũtirĩ tona mũndũ ta ũcio Njoro mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wa kũrĩa na Ndarasi geithĩka mũno Gĩtaũ wa Kim John 511 nĩ amũgeithia na nĩ ararũmĩrĩra ndereti ĩno he mũndũ ũngĩ wanjĩra etagwo Mũtitũ Kĩmũhu arauga Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ rũmena rũnene mũno tũcoke ithingira na ayuthi maheo kamweke mũndũ mwĩthĩ angĩheo mweke nĩ ekũhota nĩ mũũgĩ nĩ ekũhota kuona haraya nĩ ekũhota gwĩka maũndũ agĩteithia twathurire andũ erĩ 2017 twathurire Uhuru
na Ruto me hamwe tigiti wale umwe na nĩ twaiguĩte yangu 10 yes yake 10 what happened kwa maoni manyu kai 10 ya Uhuru emithiru Uhuru atongoretie mĩaka 8 10 yake ti mithiru tutingĩambia gũkĩarĩrĩria ya mũndũ ũcio ũngĩ na gwatuĩkire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mathurĩtwo nake rĩ araitwo nĩ nyama ĩrĩa ithani handũ hambe hinyie no 10 yake ĩkanua rĩ aramba kũroreria 10 ĩgoka tukauga atĩrĩrĩ cioneki iria meranĩire ciothe rĩ nĩ hingĩte nĩguo twambie kuga ũhoro wa ũtongoria ũcio ũngĩ ũgoka nĩ tũhingĩtie big four kweli na ũngĩtuĩria harĩa andũ aya moranĩirwo rĩ nĩ ũkuona mũno mũno yarĩ bara ya ungumania tondũ gũtingĩtuĩka atĩ president arauga tũrũe na mĩkora ĩtũteithũre bũrũri witũ kuma kanua-inĩ kaing'ang'i nake mũnini wake akauga atĩrĩrĩ bara ĩno ya ungumania rĩ ĩratageti rũrĩrĩ rwitũ gũtingĩtuĩka Kamau atĩ mũndũ nĩ agũka gwitũ Nyandarua ena mũcaina fake akaraunchi bara 2018 bara ĩyo gaikara mĩaka 3 ĩtarĩ yakwo andũ magatũra mogaga thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkaga na mũndũ araunchĩte bara ĩtarĩ na mbia budget-inĩ nĩgetha tu oke mũtongoria wa bũrũri ahakwo gĩko kũ gwitũ Nyandarua gũtuĩka atĩ thirikari yake ĩraunchaga project fake mũndũ ũcio no mũtũrane nake njĩra ĩmwe kweli president rĩrĩa twarĩ Bomas atwĩrire atĩrĩrĩ nĩma nĩ mũndũ ndarĩ na ngoro theru ngĩmwĩrĩra gĩtĩ na ngamwĩra niĩ ndatongoria kwa 10 twatongoria wega rĩ twakinya harĩa karũrigi-inĩ ngakũnengera kamuti nayo tongoria yaku 10 no rĩu ona tũtakinyĩte karũrigi-inĩ rĩ mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa tamaa ĩno koroku wa ũtongoria agarũrũkire agĩcoka na gũkũ thĩinĩ arageria gũtunya president kamuti tũkeyũria atĩrĩrĩ ĩyo na ithona twĩta Gĩkũyũ nĩ ta meri kwĩno ya ũtongoria mũndũ ũyũ enaguo karĩ kĩ gĩkĩ enda kũiyũkia thirikari yake ta meno rĩ yumĩte ha IG na kũrĩkia tũrarĩkia Kamau oye president arĩa mamũĩ nĩ mũndũ mũnyihia nĩ mũndũ ũkoragwo strategic na mũndũ mũkirĩrĩria mũno Kamau tũrarĩ nawe ihinda rĩrarĩ ho andũ makiuga atĩ president witũ nĩ lame duck ona nginya kũndũ kũngĩ andũ ya mũrengo ũcio magathi kũndũ makauga atĩ bũrũri nĩo mathanaga nĩo me in charge Kamau president nĩ akoretwo na mũrũgamo na akauga nĩguo nĩonete bũrũri ũyũ kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũthiĩte no direction ĩrĩa enda gũtwara bũrũri ũyũ ũkona he mũndũ mũnini wake rĩ nĩ kũmũsabotage arageria kũmũsabotage Kamau na njĩra andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũĩ deputy president ta ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta amũĩ tondũ ndotirĩ manjanĩria Kamau na nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki na arĩa mũĩ president nĩ megũkwĩra president akoragwo na ũru na mũndũ o wothe na nĩgetha ũmenye ndarĩ ũru na mũndũ o wothe gũtirĩ mũndũ marũa nake ta Raila no nĩ tondũ wa interest ya bũrũri nĩ manyitana koguo njuge atĩ tũkĩrĩkia Kamau president ena itũmi ciake na nĩ itũmi mũndũ o wothe wĩna matũ mega na wĩna maitho nĩ arahota kuona akona atĩrĩ president was extremely right na akauga tũtigei maũndũ maya mothe nginya ũmũthĩ no uga tũtigei ũhoro wa siasa na maũndũ marĩa mangĩ mothe reke twambe tũhingie wĩra ũrĩa Wanjikũ atũhete no aikorwo president akiuga ndĩrarũgama na ungumania ndĩreka ũũ mũnini wake akauga atĩrĩ nĩwe ũratagetwo auga ĩno nĩyo njĩra ndĩrenda tũthiĩ rĩ mũnini wake akauga ĩno nĩyo ĩngĩ njĩra njega Kamau mũciĩ nĩ wa mũthuri ũmwe haya tũkĩrĩkia he mũndũ ũmwe watũma message agwa debate ĩyo nĩ njega no nĩ ĩrahunjia guoya kũrĩ andũ a Rift Valley nderetio kama mwena wa rũcinĩ nĩ njega no ithuĩ twĩ Rift Valley nĩ tũraigua guoya Kamau reke ndĩmũcokerie tondũ niĩ ndakĩaria na Councillor Njohi akĩaria o mũndũ ndagĩkia mwemwe tũkiugaga ũhoro nĩguo ndĩrauga Kamau mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũ kwage thithimũkũ na njĩre andũ aitũ na thirikari nĩ yũĩ atĩ andũ aitũ nĩ mabatiĩ gũkorwo mahetwo ũgitĩri mũiganu nĩma andũ aitũ mena guoya na guoya ũyũ thirikari that one the responsibility gũikĩria thirikari atĩ ĩhakikice ũũ tũgĩthiĩ nginya mwaka wa 2022 maũndũ marĩa tuonire thĩinĩ wa 2007 matigacokerwo kuo tondũ Kamau 2007 thĩna mũnene ũrĩa twarĩ naguo nĩ atĩ gũtiarĩ na thigari ciokĩte kũrangĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩyo twĩna thigari enough no thirikari Uhuru Muigai wa Kenyatta thaa ici employete thigari nyingĩ mũno makĩria ma combined ya thirikari ingĩ ciothe cianandĩka koguo njĩra ndio itu atiriri the presence in charge thikari twinayo na gutire mundu ukaigatwo gwake kana ahurwo kana indo ciake cithukangio ni tondu wako wa support mundu fulani kana go support mundu fulani koguo andu aitu mutikage na guoya the president is in charge na ni amwendete aya tukekuriwe kansela na ugicokia ri maundu mamurario muthi ri mwaregete kumaria 2013 niki na 2017 ondu na hinda rĩa guo Kamau ningire ona tukiaria 2013 ri no menya maundu macio kiria gatumite andu aya moke hamwe ni mathina maria mariho no ruku gutuikaga atiriri ati ithuĩ twaguteithiria ukiona giti onake twangimuteithirie handu ari ona gathina tukimukiria
aragitarwo maimwo niki aratara makarega gutara maheo tukauga atiriri mundu ucio ntwamuhete kanya yone na hau mbere mauru make moikaine akoherwo gwatuika atiriri reke tuone kana ni akugarurira mitugo noko gũtingĩtuĩka atĩ o thirikari kanyamũkora rĩtwa rĩaku rĩkagwetwo hau gũtingĩtuĩka atĩ president auga andũ matige siasa cia tene mafocus na wĩra we no kũrũra gũtingĩtuĩka atĩ kwerwo andũ mekĩre mask nĩ ũndũ wa corona ũrathiia kanitha ũtarĩ nginya na mask icio mũndũ ta ũcio kweli no tũgĩtume ndũgũ nake akĩandĩkia na message ĩmwe na ndĩmũhe mũndũ reke ĩmwe atĩ Kamau thomai na Western ũrĩa tũronire mũthenya wa ira mwagayũkana kĩrĩma-inĩ nĩ mwathira nĩ mũndũ atũma message nĩ mũgwĩtĩkania nake 1 minute each niĩ nĩ ngwĩtĩkania nake tondũ itaritari ndundu hũragwo na njũgũ memwe na agenda nene ya andũ aingĩ na arĩa mwĩciragia nĩ arata twĩciragia nĩ arata aitũ nĩ kũyũkania rũrĩrĩ rwitũ tondũ hinya witũ ũkorwo thĩinĩ wa wĩingĩ witũ Kamau na thaa ici we control 33% ya kura ciothe koguo ona tũtathiĩte na kũu nja Kamau ithuĩ tũbataga tuo o mũndũ ũmwe tũnyitane tũrute president thaa ici tũngĩnyitana tu na rũrĩrĩ rũngĩ rũmwe no tũrute president kana deputy koguo unity itũ ĩkoretwo kĩndũ kĩrangia andũ aingĩ mũno tondũ nĩ marame ithuĩ tuuga na nĩ ndĩrerire andũ ona 2022 tũgatwĩka gĩkabũ kĩmwe no gwĩ andũ rĩu marageria nĩ tondũ nĩ matirenda rĩrĩ Kamau atĩ tũgĩthiĩ kũ negotiate thĩinĩ wa 2022 rĩ tũgakorwo tũkĩnegotiate kĩongo kĩmwe tondũ thĩinĩ wa siasa andũ manegotiataga na wĩingĩ wao na siasa Kamau nĩ mũhiki mũndũ ndauga atĩ nga support mũndũ fulani nĩ tondũ nĩ mũrata wakwa aca tũgĩ support mũndũ ta rũrĩrĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ Mount Kenya region tũra support mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ nĩ akarikia barabara iria Uhuru aranjĩria na itirĩkĩte iria ritũ ĩkahũa gaitũ no nginya tũkanegotiate koguo hena andũ marenda kũgayũkania rũrĩrĩ na Mount Kenya region nĩgetha tũtigakorwo na hinda ya gũcokanĩra ta rũrĩrĩ nĩgetha tũ present our proposal ajuge ũũ thĩinĩ wa in 2013 Uhuru manegotiate na Ruto nĩ athire gũcemania na Raila Serena nĩ athire gũcemania na Mudavadi akĩgeria kuona nĩ deal ya ũnjega this is politics haha tĩti wendo haha nĩ ũrĩa ũgakorwo na the best proposal ya Mount Kenya region atarĩ na ũhinga haya thengio Ngugi IG Councillor Njohi nĩ ũkugĩte atĩ siasa nĩ local very local andũ Western ira maronaniria atĩrĩrĩ matingĩhoka mũndũ wa kuma na kũu nja ũkĩa represent interest ciao no mehokire ANC na Musalia Mudavadi wao no mehokire Wetangula na Ford Kenya yake no gũkũ gwitũ rĩ turakirwo tugigayũkana nĩkĩ tukirege gũgĩtĩkia Jubilee na mũtongoria witũ wa Jubilee nĩwe president ucio nowe ũgĩ represent interest citũ ũrĩa cibatie tutingĩhoka mũthamaki wa kũngĩ atĩ nĩwe ũgatũrũĩrĩra mbara no twĩhokire mũthamaki witũ tondũ ũcio nĩwe ũĩ harĩa tumĩte na harĩa tũthiĩte na tũtigetĩkĩre kũgayũkanio ona hanini ũthaka witũ ogwo IG auga ũthaka witũ wĩ namba-inĩ citũ na mũgĩkũyũ kuma tene ndari akorwo atĩ mũndũ wa mĩrũgamo atĩ tofauti mũgĩkũyũ atongoragio nĩ interest ciake interest citũ twĩta rũrĩrĩ cieha harĩa cirarorwo rĩ hau niho tũgũthiĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Councillor Njohi thengio mũno Ngugi IG reke ndereti tũmĩkinye hau tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoerera ndereti na interest cia mũgĩkũyũ nĩ irĩkũ interest na kũgũtha ũhoro wa narrative ya hasara ũcio nĩ mũritũ mũno ĩyo nĩ ndereti ya hĩndĩ ĩngĩ na njĩra itiganĩte asanteni sana asante governor thengio mũno ibuku rĩrĩ nyitĩte haha rĩretwo Ngai wa hiti na ng'ano ingĩ ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Dr. Mũgĩkũnjo na haha thutha nĩho rĩu ndĩrathoma atĩ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Kiambu na akĩrererwo kaunti-inĩ ya Nyandarua no kĩona Nyandarua ũrĩa twĩyũkĩrĩirie na kwa ihinda rĩrĩ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ arutaga wĩra wa ũmemerekia na kambuni ĩrĩ ngumo bũrũri-inĩ ĩtagwo Royal Media Services. Dr. Mũgĩkũnjo andĩkĩte ibuku rĩega mũno na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na ndeto nĩo megũkorwo makĩaria mena Njoroge wa Gĩthĩnji ĩrĩ ibuku ndigũcokeria Mũgĩkũnjo rĩnĩ rĩakwa no nĩ ũkũnicainĩra mũndũ anegwo ibuku rĩtacainĩtwo Dr. Mũgĩkũnjo nĩ akũnicainĩra ake maingĩre nĩgetha tũthome rũthiomi rwitũ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe